Gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mbunge ya Kĩrĩnyaga gĩtigũthiraga gĩatĩra thutha wa MCA a kwamũrwo arĩa mathurĩtwo gũtongoria kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ ĩno kũregera itĩ-inĩ ici ona thutha wa igoti kũheana nũtĩthi yao kwamba kũrũgama kuoya ũtongoria wa kamĩtĩ ici kuona matiathurirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na gũtirĩ vandũ turĩte watho na nĩ tũgũcoka igoti-inĩ rĩu tũ counter attack kũti o ndeo na maciamani aya meku mathure nao mekũthi manyitĩrĩre tũcoke tũrũmĩrĩre watho ũrĩa ugĩte na tũ thĩinĩ wa thirikari na nĩ ithuĩ mene watho koguo gũtirĩ vandũ maratũtwara ke tũngĩmatũmerithia atĩrĩrĩ tafadhali mũndũ nĩ aroke kanitha Sunday. MCAs aya arĩa aingĩ nĩ a kwamũrwo na arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno maugĩte matikũhuorohio nĩ aruna ao arĩa maugĩte nĩ maremetwo nĩ wĩra wao wa gũtongoria kamĩtĩ ĩno na gũthing'ĩrĩria nĩ mathurirwo na njĩra ya waragania. Na nĩ ithuĩ twokire aba tũgĩikia kura tũkĩthura James Kamau wa Mũrango gũtuĩka majority party leader witũ, na twamũthura bado kinya thaa ici nĩwe wĩna majority ya membership ma Jubilee, nĩ tondũ ũngĩkĩeberia uge we ũndũ ũkwenda kũrũmĩrĩra majority na wĩeberie wĩ wiki ndũ ndũngĩthiĩ ũkiuga kĩama nĩ kĩamũrega. Oho maugĩte marĩ na mahinya o ta aruna ao arĩa mathurĩtwo na kwoguo matibatiĩ gũkorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ kuoya ũtongoria wa mbunge ĩno. Twĩ all equal before the law. Article 177 ya gatiba ga gitũ na kwe kuga atiriri, who are supposed nĩ ao mabatiĩ gũkorwo me members ma county assembly. This county is not going to be governed by male who are chauvinists and also patriarchal systems they forget. Gĩthagathago gĩkĩ kĩambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Kamau Mũrango atengemanirie ndereti ya kũhagũra aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ ĩno thutha wao gũkorwo makĩregana nake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.